Twĩna ngiri ici form 3 na mwaka ũcio kũgĩa na ciana ngiri form 4. Koguo ciana icio ciothe ũmũthĩ nĩ tũracihe mbeca nĩgetha ciothe ithiĩ cukuru, tondũ twĩtĩkĩtie atĩ nĩgetha tũhote kũnyihia ngũrani ya itonga na athĩni, kĩndũ kĩa mbere mũno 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 nĩ gĩthomo. Ũngĩhota gũthomithia mwana wa mũthĩni, bamĩrĩ ĩyo ona ũngĩaga kũmahe indo nyingĩ mũno, mĩaka 3 4 ĩgũka, bamĩrĩ ĩyo nĩ yauma thĩna-inĩ na yoka yaingĩra ta bamĩrĩ iria ingĩ ciĩragwo nĩ ndongu. Koguo ithuĩ ũhoro ũcio nĩ tũrawĩkĩrĩra mũno, na ici nĩ mbeca iria tũheagwo nĩ President Uhuru Kenyatta. Nĩ nyendaga gũtinda ngĩcokera handũ hau, tondũ rĩmwe nĩ kũragwo gũtirarutwo wĩra. Wĩra wa kũrutwo kũrĩa macinani, mũnene atige gwĩka atĩa? Atige kworotwo. Na no nginya insist hau mũno mũno mũno, tondũ gũtirĩ andũ mataheagwo mbeca. No ndakwĩra ĩno nĩyo county ĩrĩa thĩinĩ wa Kenya peke yake ĩngĩhota gũthomithia ciana 3,000. Na mũbango ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere, nĩ tũrawĩkĩra watho-inĩ nĩgetha ona ngiuma, nĩ ndaigua MCAs nĩ moiga no nginya tũthiĩ mbunge Nyota Zetu Act, gũkorwo na watho wĩtagwo Nyota Zetu thĩinĩ wa Murang'a, nĩgetha watho ũyũ ũhingĩrwo, nĩgetha mũbango ũhingĩrwo watho-inĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũgoka agerie kũũthahia kana kũũnyihia. Twĩtĩkĩtie atĩ mũbango ũyũ nĩ ũkũhota gũteithia Murang'a mũno, tondũ ciana 3,000 rĩ, ũngĩcirora rĩ, ta university ng'ima, kũrĩ university nini ya Murang'a ĩkoragwo na ciana 3,000. Icio ciothe nĩ ithuĩ tũrathomithia ithuĩ twĩ county ya Murang'a, nĩgetha tũhote kũnyitĩrĩra mũciari. Na makĩria mũno hĩndĩ ĩno mũciari athĩnĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa corona. Ithuĩ tũroigire thĩna ũcio ndũgũtwarwo gwĩ ciana, ciana igũthiĩ cukuru, ithuĩ tũtigwo na mathĩna maitũ gũkũ mũciĩ. Na wona twatigwo namo, twĩ na njĩra ingĩ cia kũmeka, ũhoro wa makorobia, ũhoro wa ũhoro wa iria, ũhoro wa kahũa na maũndũ marĩa mangĩ. Ithuĩ tũtigwo na aciari tũkĩgia gũkũ, ciana citũ ciambĩte gwĩka atĩa? Gũthiĩ cukuru. Na tũtingĩenda kũigua atĩ he mwana wa mũndũ wa Murang'a ũretirwo Alliance araga gũthiĩ, mwana wa gĩtonga aratwara mwana wake ũranyita marks nini Alliance. Hau niho tũrenda kũgirĩrĩria biũ ona mũbango ũyũ wathira. Aha, thank you mũno makĩria. Ũcio nĩ gavana kũrĩa kaunti ya Murang'a, na no wega tuge nĩ arutĩte wĩra gũkorwo agĩtwara ciana 3,000, ti ũndũ wa ithako, na ũguo toguo akorwo akiuga kwaguo kũrutĩka wĩra kũrĩa macinani ti ũtinde ũkĩhũra mũtongoria wa bũrũri. Toria mũtongoria ũcio wĩ macinani akoretwo akĩruta wĩra ũrĩkũ, gavana akoretwo akĩruta wĩra ũrĩkũ, MC akoretwo akĩruta wĩra ũrĩkũ, maũndũ mothe to mũtongoria wa bũrũri. Tũgĩthiĩ na mbere, kamĩtĩ ya ũrĩmi mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ gũkorwo ĩgĩtabania gĩikaro na arĩmi a macani itinga-inĩ rĩa Kangaita, kũrĩa arĩmi a macani makoretwo makĩnegena kũrũmĩrĩra gwakwo kwa itinga rĩngĩ rĩa macani rĩa maroiga nĩ rĩgũcũngĩrĩria ũici wa macani. Tũguthũke mwena ũcio na nĩgetha tũkorwo tũkĩigua marĩa marakĩrung'a mũcemanio ũragĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Mũrĩega arĩmi a macani? Mũrĩega rĩngĩ? Amarĩtwa njĩtagwo Samuel Njane kuma Tea Board of Kenya, na no njoe ihinda rĩrĩ njokerie thirikari ngatho nĩ ũndũ wa gũcokia Tea Board of Kenya, tondũ nĩ ĩrakoretwo ĩtarĩ ho kuma 2013, na rĩu nĩ tũkũnyitanĩra na inyuĩ nĩgetha tũrute wĩra wa macani na tũthiĩ na mbere wega. Ũguo mwerwo nĩ mũjumbe wanyu mũheane ũhoro kamiri nĩgetha ũhoro ũyũ ũsuluhishwo wega hatarĩ na thĩna. Asanteni sana. Right. Nataka Kangaita Factory, tafadhali msimame. Tea Factory, msimame chairman, we introduce team yako. Alafu kisha nimesahau kuintroduce secretariat yangu, iko muhimu muweze kuwajua. Thank you, Madam Chair. MPs present, our friends from Kenya Tea Development Agency, Tea Board, Bwana Tege, GCC, Johnston, wakulima wenzangu, all protocols observed. Good morning. Good afternoon, sorry. I just want to say again, thank you very much for the Agriculture Committee for coming to listen to our cries. And I believe these farmers will tell you more. But for the time being, I just introduced my team here. To the right, I have Cyrus Monyo, Director Kariko Southwest, Ezekiel Gezenji, Kabare Electoral Zone, Vice Chair Madam Lucy, Kariko South Electoral Zone. Yes, nĩ riboti tũgũkorwo tũkĩharĩrĩrio ndagĩka icio ingĩ nĩ Wainaina wa Kĩaria ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na mũcemanio kana gĩikaro gĩkĩ nĩguo gũkorwo agĩkĩmenya marĩa magũkorwo makĩrung'wo. Tũgĩthiĩ na mbere meharĩrĩria ma tamu ya mbere ya mwaka wa 2021 wa kĩmathomo nĩ magacĩrithĩtio na njĩra njega thukuru-inĩ ciothe bũrũri-inĩ, na kĩrĩa gĩtigarĩrĩire nĩ arutwo kwambĩrĩria mathomo mao. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo moigĩte mĩtaratara yothe ĩrĩa nĩ hamwe na kũrũmĩrĩra mawatho ma COVID-19 na syllabus nĩ igũkorwo ikĩrĩkĩrĩra kwa ihinda rĩa mĩeri 7. For honoring to come here today. I won't belabor on the numbers of the teachers that have been vaccinated, because Daktari has said that 55.6% got the first dose of vaccination. And mine is to rally all those teachers who have not gotten the first, even the first dose, to go and get it now that you have heard the government is bringing enough doses in the country. I also add the 44.4% of teachers, the 44.4% are, I think, are those teachers who have not received any vaccination at all, to quickly go and get the jab, especially now that the school term has started and all the children are back in school. Please, dear teachers, go and take that jab. Fellow teachers, let us take the ongoing immunization exercise seriously, as COVID-19 is not sparing anyone. For instance, we have so far lost 73 teachers to the virus since it was first reported in the country. And thanks to our full medical insurance cover, 454 teachers have fully recovered from the virus. As schools reopen for the new academic year, I urge all teachers to fully comply with the COVID-19 measures as part of our preparedness to dispense our duties effectively and protect the children. As you can see from the survey, whose findings have just been presented here, teachers are fully prepared to attend to our learners despite the existing challenges. We are aware that with the return of the 15 million learners and the classrooms, to all the classrooms, resources will be more constrained. Yet, as teachers, we must adopt more innovative measures to ensure learners get quality teaching. We also understand that we continue encountering a few challenges in providing our teachers with all the necessary protection against COVID-19. Yet, we must strive to wear masks and wash our hands regularly with soap and running water, or use sanitizers at all means. Actually, I have just removed my mask because I saw Daktari remove his. I never remove my mask, and then when we were talking in the morning, he told me that when you are... Tũgĩthiĩ na mbere ũguo nĩ kuga thirikari nĩ ĩharĩrĩirie na njĩra njega, koguo andũ matigakorwo makĩrĩ na hahũ oro na hanini. Tumurike riboti ĩngĩ kũrĩa rũhonge rwa NEMA na kamĩtĩ ya kwamũkĩra mateta ma ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie NECC nĩ mambĩkĩte birigiceni taũni-inĩ ya Kitengela kũrũmĩrĩra mateta marĩa makoretwo makĩamũkĩra ma gũthũka kwa rĩera taũni-inĩ ĩyo. Taũni ya Kitengela nĩ ĩmwe ya taũni iria itongoretie harĩ ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie kũrũmĩrĩra ũingĩ wa iganda na kware nyingĩ mwena ũcio. Thirikari ya kaunti ya Kajiado ĩkĩũrio yethe kĩhonia gĩa gũtũra gatagatĩ ka aikari na ene iganda mwena ũcio. Inakuwa ni siku ya kihistoria bila shaka kuweza kuwa na wageni kutoka sehemu mbalimbali nyanja. Very rampant in terms of the complaints that we receive from this area is that this is an area again that is coming up and growing very fast. The problem is what we call mixed development. Problem is that the town requires planning, because we find, for example, that we have industrial developments coming, we have factories coming up. At the same time, we have residential buildings coming up. We are also having other developments also coming up. You will find, for example, that in this place, problem of change of user, because it was agricultural and now again maybe it went to residential. From residential it's now going to industrial. And you realize, for example, we have complaints of wananchi saying that there is a factory that has been is coming up or is being put up in a place and requires obviously after if EIA is not fully done, then problem will be in the next 5 to 10 years, people will be complaining that there is a factory that is polluting the environment around. And therefore there is need for the county government to ensure that proper fiscal planning. Na kwa hivyo tunataka tuimise na tuombe county government waanzishe kama inawezekana, because it is the right of these people living around, so that they can have a sewerage system, so that they can have water that is actually clean, quality water. Otherwise, if we continue with the kind of septic tanks that we have, we are actually endangering people's lives. Tũgĩthiĩ na mbere na waikari itũra rĩa Mũtindwa kaunti-inĩ ya Embu nĩ morĩtie thirikari gũkorwo ĩgĩtuithania thukuru wa mũthingi wa Mũtindwa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩrĩkũ kĩa ũmbunge, kuona matitaũkagwo kana marĩ Mbeere North kana marĩ Mbeere South. Makĩria ma thukuru kana makĩaria marĩ thukuru-inĩ ũcio, aciari na arutani moigĩte kwaga gũkũrana kũrĩa marĩ nĩ gũcũngĩrĩirie gũkwama gwa ũthii wa na mbere thĩinĩ wa thukuru ũcio nĩ kwaga ũteithio ũrĩa mangĩkorwo makĩbatara kuma kũrĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩrĩa marĩ thĩinĩ wakĩo. Ũrĩa mũnene rĩu Joram nĩwe tũrandĩkĩte program rĩ nĩ kenaguo agakaribithia. The area of being confused as if we belong to Mbeere North has really affected the performance of the school, because I remember one time in 2016, this school we organized for a tour for them to go to Nairobi. We actually went up to the parliament and we could not get our area member of parliament, and instead Mbeere North MP came. But when we mapped up where the location of the school is, he was not very much interested to speak to us because he realized that we do not belong to his jurisdiction. The other thing that we would want to firmly speak about is that the area belongs to Mbeere North, and that's why, Mbeere South, and that's why today the area MCA is here, and we did not invite the area MCA Mbeere North. We are working very hard to map this area as Mbeere South. Kuna shinda tuko nazo zile zinafanya tusifanye mtihani vizuri. Shinda ya kwanza ni uhusiano katikati ya wazazi, watoto, walimu na wale ambao wanajua masuala ya masomo zaidi. Tukiwaleta pamoja, naonelea kwamba tutaweza kufanya mtihani, tutaweza kuinua masomo ya Mbeere South vizuri sana. Kuna mambo ingine ya kadha wa kadha ile ambayo inasaidia watoto pia wenyewe waweze kusoma. Kuna motivation speaking katika wanafunzi wetu. Kuna mambo ya kuwapea manji ndio waweze pia kuwa kiafya wameendelea vizuri. Ndio hakuna manji, tunataka manji, tuwekewe manji, manji safi, halafu tunataka stima, ndio hatuna stima. Namba 3 tunataka yani tufanyiwe roofing juu mabati ile tuliweka ni ya zamani na imeshakuwa alipika. Kwa hivyo madarasa sio mazuri vile. Namba 3 tunataka tuletewe stima juu hatuna stima, watoto wanasoma wakiwa kwa giza. Na deski tunataka tufaindiwe na deski facilities ndio watoto wanakaa wakiwa wengi kama wanasukumana wakati wa corona. Tuletewe deski na vitabu, na tunataka hata walimu tuongezewe walimu na serikali. Na seneta wa Kitui Enoch Wambua nĩ ateanĩirie ndeto atĩ mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ arĩ na mĩario na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩguo ndagakorwo akĩyeheria thĩinĩ wa ngwatanĩro-inĩ ya NASA ta ũrĩa makoretwo maiguithanĩirie nĩguo gũthondeka One Kenya Alliance. Wambua oigĩte kĩama kĩa Wiper gĩtiracoka na thutha harĩ kuma ngwatanĩro-inĩ ĩno na mũbango-inĩ wa kũnyitanĩra na ciama ingĩ na gũthondeka ngwatanĩro ĩrĩa makarutithania wĩra nayo thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Ũmũthĩ amemba kĩama gĩkĩ na kamĩtĩ nene ya kĩama marĩ na mũcemanio harĩ kwarĩrĩria ũrĩa mekũnina ngwatanĩro ya NASA. The life of a political coalition is tied to elections. The only reason why political parties come together is to form government, yeah, to be able to have the power to control and share our resources across the country. So the fact that NASA did not form a government in 2017, technically, we have been trying to see whether we can continue working together. But the truth of the matter is, there has been serious political deceit on the part of ODM against other coalition partners, including Wiper. And a decision, a collegiate decision, has been taken by the other affiliates of NASA, Wiper, ANC, and Ford Kenya, to exit the coalition and form a fresh coalition based on a principle of faithfulness and trust to form the next government. And so, in as far as affiliation between Wiper and ODM in a union called NASA, take it from me, that is done. We are not there. We are done. Katuone uria ngariurano eguthie na mbere na kugariurano igie NASA na ndiũ kĩrĩa gĩtũmaga manĩrĩre mũno matiume githĩ matianyitanire ona tũtekũmenya. Okay, nĩ ũteti tũkũmenya ũrĩa ũgũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kwĩgariũa. Nayo thirikari nĩ ĩthingatĩtwo kũnyitanĩra na mĩciĩ ĩrĩa yoyaga ciana iria itehotete na gũcirera itemi-inĩ rĩa kũnyihia namba ya ciana iria ciũrũraga mataũni-inĩ makĩria thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Nairobi. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ wa kũrera imwana wa Kwetu Home of Peace, Sister John Rose Nyongesa, hĩndĩ ya gũkũngũĩra mwanake ũmwe ũrĩa worũraga taũni-inĩ ĩyo no makĩmuoya na kũmũrera na rĩu nĩahotete kwĩgĩra degree mathomo-inĩ make. John Kang'ethe kũrĩ we nĩ gĩkeno na ndũhiũ agĩtarĩria nĩ kũrĩ na mwĩhoko harĩ ciana iria ciũrũraga mataũni-inĩ mangĩona mũndũ wa kũmarũmbũiya. Street nicely makĩndehe gũkũ nĩ makoretwo makĩndeithĩrĩria yani hote gũgĩthoma. Oh yes, harĩ na mwĩhoko na harĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Nyambura wa Musa niwe uma mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko mwena ũrĩa ũngĩ. Ningĩ tũmaina kĩuma mũcera wa mbarĩ ya Mũtai Meri mawathani nde wa Mwangi nake Maina nĩ kuma kaunti ya Itang'a. Rĩu anga ndĩmĩtaga kaunti ya Gĩthomo na Itang'a, Murang'a kaunti. Tũcemanie rũciũ rũcinĩ thinacara thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩratha rĩarĩ Kĩratha twĩna Non-Season. God bless. Kameme TV, Muthegi wa rũrĩrĩ. Wekira deposit ya 900,000 towards kũgũra value added plot thĩinĩ wa Success Gardens gated community Optiven nĩ tũrakũhe smartphone ya up to 25k oro ũguo ĩrĩ ta pongezi ya kwĩgũrĩra broti. Success Gardens off Thika Super Highway ĩrĩ ritho-inĩ oro kuma Blue Post 9 minutes only waingĩra na gata. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Getting Go TV was the best decision James has ever made. See, finding a good place to watch football was never easy, but it was costly. Until one day, James discovered something big. Now he can finally enjoy the perks of home ground advantage. Get home ground advantage when you get Go TV. Ronaldo! Get and stay connected to Go TV to enjoy the world's biggest leagues and cup competitions this football season. Go TV. Love it. Mutumia Agatha rĩ angĩoneka kũ? Aragia ciugo cia ũtugi Naruo rũrĩmĩ rwake rũrutanaga maũndũ ma ũtugi. Nĩarũmbũyagia maũndũ ma nyũmba yake, na ndarĩĩaga irio atanogeire. Ciana ciake ciarahũka cikoiga arorathimwo. Kwamũkĩra kiugo gĩkĩ ta rũgambi rwa thimũ yaku, hũra star 811 star 390 hash. Welcome wherever you are on Planet Football. You can go anywhere in the world, but nobody feels football like we do. And they sing, they dare to sing. It's a rhythm. A 1-2. 1-1-2. Football. La football. Soccer. 1-2. That moves us. Salah to settle it. There's no feeling like that feeling. It's so Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Thank you mũno makĩria mwĩrori wa Kameme TV, ngũnyita ũgeni oro rĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana wega ikinya gwa ikinya. Thabarĩ ndaya njagia na ikinya rĩmwe, na nĩ kaba ndaya tũgakinya. Ũguo nĩguo Mũgĩkũyũ akiugaga, kaba ndaya no ũgakinya. Ihenya inene narĩo tondũ riunaga gĩkwa thayũ. Reke tũgĩtwarane kahora kahora, tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na ithaa rĩrĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Mwangi Joshua, nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma kũrĩa mwena wa Murang'a, na tũrĩ na Mwangi Kĩbeti, ũyũ nake nĩ ũmwe wa arũmĩrĩri na atongoria kĩama-inĩ kĩa Usawa kwa Wote. Nĩ gũkorwo agĩtũmenyithia ũguo nĩ kuga atĩa, nĩ tondũ tũkĩrĩ nake thĩinĩ wa studio. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte megiĩ ũteti na mĩeke ya mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa ũtongoria. Ndĩratire mwanake ndĩraigua akiuga ithuĩ mbeũ njĩthĩ, na nĩwaigua nake werũ arauga nĩ tũrorwo wega tũhana iria na twahota gũcamũka. Rĩu nĩwakĩmenya rĩu maũndũ mahota gũgĩthũka, ũndũ gũcamũka nĩ gwathũka. Usawa kwa wote. Usawa kwa wote. Karibu sana. Thank you. Aha, na ũgeithie mwĩrori wa Kameme TV. Ndamũgeithia eroreri othe a Kameme TV Kenya yothe, na andũ a Murang'a, na hasa andũ a kũrĩa Gĩtugĩ ward. Ndĩramera nĩ usawa kwa wote. Aha. Asante. Tũkwaranĩria nĩgetha tũmenye usawa kwa wote. Mwangi Joshua kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Na nyambe ngĩgeithie mwĩroreri witũ harĩa hothe aratwĩrorera rĩ, na njuge thengio kinya kũrĩ Kameme. Karibu. Nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo ũkĩgeria kũinua njamba njĩthĩ. Na Bwana Maina Kĩhumo, ĩno nĩyo bottom up. Atĩ kũruta mũndũ kũrĩa macinani agoka mũkamũhe platform nĩgetha akĩarĩrie rũrĩrĩ. Na nĩ ndatũmwo na ngeithi, na ndatũmwo na ciaku, na cia mũthuri ũrĩa ũkũroragĩra thaa, ũrĩa ũkũririkanagia ũrĩa mathaa marathiĩ. Thank you. Na ndatũmwo nĩ andũ erĩ, he mũthuri wa harĩa Gakũrwe wĩtagwo Jeremia Kĩnyua, nĩ ndagĩtarĩ wa mahiũ kuma macinani. Anjĩra ngũgeithie mũno arĩa maruta wĩra mwega, na mena atwĩrorera. Na he mwarimũ ũngĩ ũthomithagia cukuru ĩtagwo Gĩthanga Primary, ĩtagwo Lucas. Anjĩra ũcio ciake nĩ cia mũndũ ũcio wa gũkũrorera mathaa. Na nĩ atĩ kĩnengera tũtũma twa Gaturi. Ya, Tondũ kabisa. Kenya ng'ima nĩ kũĩkaine Gaturi nĩkuo kwĩ ndũma iria thaka mũno. Ũguo tũmere karibu tũgerie kũrung'a igĩrĩ ithatũ. Asante. Mũndũ wa mathaa ũkĩndorera no akiuga kwĩna ndũma, ndũgakĩnjikarie. Koguo chamwe, taguo chamwe. Thank you mũno makĩria. Haya. Rĩu mũndũ wa mathaa we nĩ andorere mathaa na niĩ thiĩ ngarĩe ndũma. Hau nĩ mũkũiguana. Thank you mũno makĩria. Na Mwangi Kĩbeti, ũtongoria wa bũrũri ũrona ũthiĩte na mbere na njĩra ĩhana atĩa? Ũrona tũikarĩte atĩa? Ũrona tũgĩtwarwo na njĩra ĩhana atĩa? Ta rora ũrĩa maũndũ maikarĩte. Kũrĩa mwena wa Kiambu ũrĩa kũrathire, kũrĩa mwena wa Juja. Ndathikĩrĩria andũ maroiga atĩrĩrĩ, nĩ tũrakarĩte, nĩkĩĩ kĩmarakarĩtie? Haya, nĩkĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ? Nditimũrano cithiĩte na mbere nyingĩ mũno makĩria, na tũkoneka ta tũrahũgũkĩra atongoria aitũ. Wa mbere, Maina Kĩhumo, kũrĩ ngũrani ya ũteti na ũtongoria. Nĩ tũgĩte na ateti aingĩ tũkanyihia atongoria. Tondũ mũteti nĩ mũndũ wendaga rĩngĩ kũgweta kaũndũ, rũciũ akaugũkwo. Mũtongoria nĩ mũndũ ũrĩa ũgwetaga kaũndũ kena kĩoneki. Na nĩ njĩraga andũ aingĩ atĩ ũtongoria is a calling, nĩ ta mwĩto. Na ũrĩa mũhunjia onaga akĩhunjia, that's calling. Ũngĩrora ũrĩa kũrathire kũrĩa mwena wa Kiambaa, ona to Kiambaa twambĩrĩrie kwarĩ rũriĩ, na nĩ tũkĩte ũguo tũkagĩa na by election nyingĩ mũno. Nĩ tũgĩte na ateti marahĩngĩca Wanjikũ. Na haha nĩ ndĩrenda andũ manyite mũno tondũ ciathua ndongoria itikinyagĩra nyeki. Niĩ bũrũri ũyũ nĩ ndĩrona ũgĩthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, ũgakorwo ũrarutwo reri-inĩ nĩ atongoria arĩa mareyendera nda ciao. Tondũ ndirenda kũ imagine ũrĩa onawe ũmũthĩ ũyũ ũngĩũkĩra wĩ mũtongoria wa bũrũri, na ndirenda kũ imitate atĩ we wĩ Uhuru. Maũndũ marĩa areka mena Ruto, kĩrĩa itarenda kũigua Maina nĩ kũigua atĩ kwĩna thirikari igĩrĩ. Acio mareita Tanga Tanga, acio mareita Kieleweke, ithuothe tũrĩ thirikari-inĩ ĩmwe. Na andũ matige gũtũhĩngĩca. Sisi wote tuko kwa serikali moja. Uhuru Muigai wa Kenyatta mena Ruto manyitithanĩtio nĩ katiba. Andũ matikariganĩrwo ũguo. No nĩ tũramenya kwa ndagĩka-inĩ ĩno matirĩ hamwe. Rĩu twĩrane ma, ndũĩ rĩu ihinda rĩa kwĩrana ma nĩ rĩakinya. These people are not together. Niĩ siasa ciakwa hũragĩra kũrĩa kĩrĩma-inĩ, Mlima Kenya. Maina twĩna mĩaka 30 kuma rĩrĩa twokire multi-party. Gũtirĩ hĩndĩ twanaga gũkorwo twĩna mũtongoria wa kĩrĩma-inĩ onokorwo tiwe ũrathurwo. Na ndĩrenda kuga ũguo na ndigetwo mũkabira, tondũ o andũ marĩ na kĩama kĩao. Twatigia mĩeri 13 tũthiĩ gĩthurano-inĩ. Nĩ ndĩrenda kwĩra andũ bũrũri wĩ moko-inĩ mega. Na niĩ ndĩrauga ũguo tondũ niĩ ngoragwo ndĩ follower wa Mũgathe. Na ndĩraria ndĩ thĩinĩ wa thirikari, na andũ arĩa angĩ othe marahũra thirikari me thĩinĩ wa thirikari. Okay, sawa. Reke reke Mwangi kũrathiĩ atĩa? Nĩkĩĩ kũrathiĩ na mbere? Tũrehũra ithuĩ ene. Tũtiĩhũrĩte na gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere atĩ mũgeni mũno. Ũngĩkorwo ũrorete bũrũri witũ kuma kũrĩa tumĩte, maũndũ marĩa makoretwo makĩhanĩka kuma twoya wĩyathi, twambĩrĩria ũhoro wa ithurano, na kinya mabũrũri marĩa mangĩ. Kĩrĩa kũrathiĩ nĩ atĩ andũ nĩ marebanga nĩ ũndũ wa ũrĩa gũgaikara. Na mũthomi mũgĩ aikagia maitho kabere. Ũguo ngwĩciria nĩ arĩa maikĩtie maitho kabere makĩenda kũmenya na kũbanga ũrĩa magaikara hĩndĩ ĩyo na arĩa mekuo. No reke ngũcokie na thutha hanini tondũ nĩ wakĩnjũria kĩũria kĩu, na ndĩreciria kũringana na ũrĩa my brother arathiĩ nĩ tondũ akĩũrĩria ũroreirie kĩrĩma-inĩ, tondũ nĩkuo gũkoretwo na inegene, tũngĩkiuga inegene rĩrĩa tũraigua tondũ nĩ ruga ĩrĩa tũraigua na njatũkano na nene mũno. njatũkano. No ngwĩre gũtirĩ na njatũkano. Na no ngorwo tũkĩhenania tũkiuga atĩ kwĩna ũndũ mũgeni ũkĩte. 1992 twarĩ na atongoria erĩ maumĩte kĩrĩma, mũtigairĩ Kenneth Matiba na Mwai wa Kibaki. Na gwĩ kaunti iria tũkiuga kaunti iria ciarĩ district ta Kirinyaga, Nyĩrĩ magĩthiĩ mwena wa Kibaki, Murang'a na Kiambu igĩũka mwena ũyũ ũngĩ. Na tũtiarũire. Ona thaa ici maũndũ marĩa mekuo matikũrehe mbara. No nĩ kĩrĩa kĩratũma inegene rĩingĩhe mũno rĩ, nĩ atĩ rĩu kwĩna ũtiganu. Andũ manyitithanagio, kĩrĩa gĩtũmaga andũ manyitane nĩ maita merĩ. No mũnyitane tondũ mũrutaga wĩra hamwe, for example, ũguo kĩu nĩkĩo common nawe na interest. Rĩu tũkoretwo na interest cia rũrĩrĩ na siasa cia rũrĩrĩ kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Tũgakorwo kĩrĩa kĩratũmobilize tũgoka hamwe nĩ rũthiomi rũrĩa tũraria. No nĩ gũkinyĩte handũ ũkaigua kwĩna gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ nakĩo kĩrenda kũnyitithanio ti rũthiomi rũrĩa mararia ta mathĩna marĩa maragerera. Rĩu nĩkĩo ũraigua gũkĩrwo kwĩna hustlers na kwĩna aya angĩ. Aya angĩ nĩ itonga. Ti itonga tondũ na hustlers nĩ itonga. Ndĩrenda kuga ũrĩa ĩra frame. Nĩ tondũ tũngĩkiuga gũtirĩ na kaũndũ ta kau rĩ, tũngĩkorwo tũkĩ-deny ũhoro ũrĩa ũrĩ ho. Ũguo nĩ kũgĩa kũgĩte na formation njerũ, kĩrĩa kĩragucĩrĩria andũ hamwe gĩgacenjia, tũgakorwo atĩ andũ nĩ maratiga kuona rũrĩmĩ rwakwa tũnyitanithĩtio nĩ rũrĩmĩ mĩaka ĩyo yothe, no thĩna wakwa wa mũhuko na mũtũrĩre wakwa ndũninĩtwo nĩ gũkorwo tũnyitanĩte twĩ tũnyitanĩtio nĩ rũrĩmĩ. Rĩu magakinya na makanyitanio nĩ mathĩna marĩa menamo. Ngĩkiuge atĩrĩrĩ, ũgwati ũrĩa ũngĩkorwo ho nĩ tondũ mathĩna macio twĩnamo matininĩtwo nĩ gũkorwo twĩna tũnyitanĩtio nĩ rũrĩmĩ rĩ, nĩ tũnyitithanio rĩu tuge tũgũthurana nĩ ũndũ tũnyitanĩtio na mũhuko, tũcoke thirikari ĩrĩa ĩgoka yage kũnina mathĩna macio me mũhuko. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru Maina Kĩhumo, tondũ nĩ wagweta ũhoro wa mbeũ njĩthĩ. Niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩnjĩkĩraga maithori ta rĩrĩa ngũigua bũrũri wambĩrĩria kũgayanio atĩ aya nĩ njamba njĩthĩ, aya nĩ atumia, aya nĩ andũ akũrũ. Tondũ nĩ ta kũbaithio time. Tondũ nĩ wanjĩta njamba njĩthĩ rĩ, wenda kũnjĩra ndakinyia mĩaka 35 kwĩ mbeca ngakorwo cigĩtwo ho atĩ tondũ rĩu ndatiga gũtuĩka mũithi nganengerwo. Twagĩrĩirwo twĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ aya maranegena rĩ, Nĩ ũndũ wa kĩnengerwo ũtakinyĩtie mĩaka 35. Thĩna ũroka atĩrĩrĩ, Mũndũ ũyũ kuma mĩaka 18 kinya 35 atindĩkwo nĩ mathĩna maingĩ mũno. Akinya mĩaka 35 rĩ, ndananengerwo kĩgĩna, ti atĩ nĩ kũrũgarũga mũkuru wa thĩna, athiĩ ona mbere na thĩna. Na andũ acio gaũrũ kau gakoretwo mĩaka ta 50 ya bũrũri ũyũ rĩ, nĩyo ũraigua inegene, tondũ inegene nĩ mĩaka 60 coka na gũkũ. Ona ũngĩrora kinya ta rĩu voting pattern cia Kĩambaa nĩ igũkwĩra inegene rĩingĩre mĩaka 60 coka na gũkũ. Nĩ andũ arĩa makoretwo na kaũndũ gakoretwo gakĩruga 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 gakĩruga, no nayo thirikari rĩ ĩgacoka ĩgagweterera ũkinye mĩaka 70 ĩkũnengere 2000 cia gũgũtwara kaburi. Niĩ ingiuga ũũ, tũtige gwetha kĩhonia kĩa age group, twethe kĩhonia kĩa bũrũri wĩ yothe. Aya, thengio. No igua arĩa Mwangi Joshua arakiuga, aroiga thirikari yakinya mĩaka 70 ĩgakũhe gũtwara kaburi, no mbere ĩyo gũtiarĩ. No rĩu thaa ici ĩrokire na thirikari ya Jubilee ĩroneka ti ta ara appreciate, no mbere ĩyo itokĩte gũtiarĩ. No rĩu rĩ, tũgĩcoka na thutha, ũkĩongerera ũguo kwendaga kuongerera, tũrauga atĩ tũnyitithanĩtio nĩ thĩna. Nĩma ũteti ũcio watwarithio na mbere wa Hassan na dynasty rĩ, wĩna ũma kana nĩ ũhinga na mĩnyonyo tũratwarithio maraũndi? Hau nyambe ngwĩre hena ũhinga mũingĩ mũno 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 mũno, tondũ thaa ici no ndĩmwĩre nginya ona narrative ĩyo ya gũtũmĩra rĩtwa rĩu nĩ narrative ĩtarĩ njega ona hanini, tondũ hatirĩ mũndũ hacora hau. Hacora nũ? Namba igĩrĩ, my friend deputy president, na njugaga ũguo tondũ nĩ mũthuri mũrata wakwa personally, anjĩtaga ũrĩa ũnjĩtaga kĩbeti. No akinya ũteti-inĩ gũtirĩ permanent friend or permanent enemy. Nĩ politics is about personal interest. Na no ngwĩre gũtirĩ mũndũ ũreĩta hacora. Hacora nonga mũndũ ũrĩa ũrendia mĩraa mũkũyũ, nĩwanyita? Hacora nonga mũndũ ũrĩa ũragucia mũgoteni. No we ũroka kũrehe narrative ya hacora, ũroka kũrehe narrative ya hacora na wagwa na helicopter, waigwo nĩ helicopter ũkoya V8.